Na nĩarutaga wĩra mwega o ta ũguo ũrutaga. Nĩainaga wega ũguo ũinaga Jane. We nĩũhũraga biacara wega ũguo ũhũraga. No reke ngwĩre ũraikara bũrũri-inĩ tondũ in a circle of cancer. Rĩu ũraikara ũkĩhoyaga Ngai ona ndũrĩ na gĩkeno ona ũkĩonaga mbia cigana ndũngĩkena. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe. Ndahoya Ngai ũmũthĩ. In Jesus' name. Kĩrĩa kĩoragie cũguo na kĩrĩa kĩoragie gukaguo Amen. na kĩrĩa kĩoragie thoguo okorwo ndarĩ ho na kĩrĩa kĩoragie mamu wanyu okorwo ndarĩ ho na kĩrĩa kĩoragie your sister tikĩo gĩgakũraga thĩinĩ wa rĩtwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩkĩo ndoka gũtangatha haha tondũ macakaya ma Beti ndauga ciana cia Beti itigakua nĩ ũndũ wa leukemia na ciana ciake ona mbarĩ yao itigakua nĩ roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa. Hallelujah. In Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mũkĩmenya rĩu aingĩ na ithuĩ tũkĩrĩ bamĩrĩ ĩmwe ya ithe ndamoya ona ithuĩ tũtikanarware mĩrimũ ta ĩyo ya caitani. Na nĩngũkũma roho ũcio wa cancer. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ũngĩgaikũrũka hau kĩanda nĩho waigua ũngĩgaikũrũka hau tũgũthoma na mbere maandĩko ndikũrĩa tũthome rĩngĩ na ndarĩkia maandĩko maugaga atĩ nake Gideoni mwathani akĩra atĩ nake mwathani akĩra Gideoni tiga kũmaka tondũ ndĩ hamwe nawe. Amen. Na nĩambĩte kũmũria angĩkorwo ũkĩrĩ hamwe na niĩ rĩ nĩkĩ gĩtũmĩte tũrekerwo nĩ ũndũ ũyũ? Ona ithuĩ tũkĩrũgama tũrie mwathani ithuĩ tũkũinagĩra nyĩmbo akĩnĩahunjia pasta Paul ahunjagia akĩgũraga mbiri nake ahota kĩroho ndakona ũndũ wa mũndũ ona nĩatĩtagia andũ nginya kwĩ andũ mbeca no rĩu gũthiĩte ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe. Ndahoya Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ In Jesus' name. nginya rĩrĩa ũratwĩrorera kĩrĩa kĩoragia mũndũ ũcio wanyu tikĩo gĩgakũraga. Bwana Yesu asifiwe. Na twa break cycle ciothe ona akorwo nĩ cia mathĩna tondũ kũrĩ andũ matũraga cycle-inĩ ya gũtũra mageragia kaũndũ na gatikinyanagĩra. Bwana Yesu asifiwe. Ona ũkĩina rwĩmbo rũhana kũrũti no ũigue mũndũ ũkĩina o ũguo tu ũrimũ na acoke akahikio ũmũthĩ yothe na rĩngĩ we ũtũraga cycle-inĩ ya kaũndũ. Reke ndĩmwĩre mũndũ ũkoragwo thĩinĩ wa cycle ti atĩ nĩ kũgeria atageragia ti atĩ nĩ mũndũ ũtakoragwo na kĩoneki nĩ akoragwo na kĩoneki no harĩ kĩndũ kĩmũrũgamagia nĩ harĩ kĩndũ kĩdistractaga destiny yake nĩgetha ndakanatuĩke na ndakanakinye. Ndahoya ũmũthĩ Ngai arokweheria thĩinĩ wa roho ũcio na akweherie cycle-inĩ ya kwanyu. Angĩkorwo guka wanyu ndarĩ ateithĩke angĩkorwo guka wanyu nĩ arutĩrĩtwo nĩ guka kana ithe ndagacoka ndauga njiarwa ciake nĩ cibatiĩ kũgĩa In na Jesus' mighty name. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ngai arokũhe thayũ. Amen. Ngai arokũhe thayũ. Ngai arokũhe kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria. Ngai arokũhe ũgima wa mwĩrĩ. Ngai arogũkanĩria kĩmũrimũ kĩrĩa gĩũkaga kwanyu ũguo kĩrĩaga mbeca cia kwanyu. In Jesus' name. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Rũgama na magũrũ. Wenda o tũhoe ndagĩka igĩrĩ wĩre mwathani nĩ ngwenda ũndeithie tu nyume kaũndũ-inĩ gaka ndoro gathiũrũrũkaga tondũ ndikũgeria nditageragia kĩheo gũtirĩ ũndũ ũtekaga gũtirĩ ũndũ ũtarĩ wageria gũtũthekia no harĩ o kĩndũ gĩkũrũgamagia hatirĩ ũndũ ũtarĩ wageria kũhutia but there is something always stopping and limiting you. We gũtirĩ handũ ũthiaga twanaina twaneka maũndũ maingĩ twaneka biacara twaneka maũndũ manene no ona wageria tondũ ũngĩtua mwega mpendwa haha ona akĩgeria gũtinda akiuga rĩu nĩ ndatega kũhunjia rĩu ndĩrenda kũhunjia ndĩrenda kũhunjia rĩu ndatiga siasa no andũ no makuue no arĩkĩrwo gakũnia ũkarigwo atĩrĩrĩ ĩkarĩkwo mene nĩ kwĩ ng'ombe tumaga thutha. Bwana Yesu asifiwe. Ona agĩka kaũndũ yani atĩ gũka kwaria haha mũcemanio-inĩ ũraria wĩmenyereire ndũkae kũhĩtia ndũkanyitane itherũ na wawĩra na ithuĩ tũranyitana nawe rĩu ũikio ũrumwo irumi cigana haha kuma haha nginya Nyahururu na nĩ itherũ ndũkũnyitanaga nawe. Ai Ngai arotũkũmĩra roho ũcio na ndũke cycle-inĩ ya guoya ta ũrĩa Gideoni atũraga guoya-inĩ. Nĩakaga wega no atũraga na guoya nĩ ũhunjagia wega no ũtũraga na guoya wĩ mũhũri biacara mwega no ũtũraga na guoya ndũngĩka ũndũ tondũ wagĩhũrĩtwo nĩ guoya wĩ in the cycle ya fear. Aya moko makwĩra mwathani ndagũthaitha ndahoya mwathani ũndeithie Akorwo kwĩ roho ũtũraga ũndũgamagia na ugaga ndigakinya mwathani ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtweheria cako-inĩ yothe tondũ gũtirĩ ũtageretie ũguo nĩguo twakũhoya. Ndagĩka igĩrĩ tu nĩgetha tũrĩkie wĩhoere kiugo kĩa Ngai kiuga those that are in Christ are new creation. O ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩraingĩra thĩinĩ wa mũndũ nĩguo aingataga guoya. Ndenda wĩhoere uge nĩ ndarega roho wa guoya. That I pray that I will have faith. The opposite of faith is fear. Uga nĩ ndarega guoya. Maũndũ maya magĩthiĩ na mbere ndigwĩtigĩra nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai arĩ hamwe naniĩ. Nĩ njũĩ roho wa Ngai, the comforter, the Holy Spirit is together with me in the name of Jesus Christ. We thank you. We give you all the glory for the word, dear Father. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkũharĩrĩrio metha ĩyo Jehova Ngai. No gũkorwo ti ithuothe tũkũharĩrĩirio no ũrĩa ũkũharĩrĩirio metha ĩyo nĩ amĩamũkĩre na ĩtuĩke ya kũmũguna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na Mũriũ ona Roho Mũtheru tũhana twetĩkia. Appreciate the Lord for us. No tũikarĩre itĩ citũ. Ngai amũrathime. Thank you so much. O rĩngĩ ona no ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ team ĩno, from our chairman Kigomo, coordinator witũ Ben and the team nĩ gũtũheaga kanya kau. Thank you. Mũndũ ũcio nĩ atũhunjĩria wega. Nĩ tũthiĩte wega, ithuĩ tũthiĩte wega. We are breaking the cycle. Usiusalimie huyu mwingine mwambie hata we break the cycle in Jesus' name. Ngai witũ amũrathime. Thank you so much. Ndĩrenda kũrehe MC witũ haha Gacara nĩgetha tũcokerie mũcemanio kũrĩ chairman na coordinator matuhe updates. Mũtike mũhũrĩre rũhĩ rwega gĩũka. Thank you and God bless you. Asante sana. God is good. Rekei tũhũrĩre Reverend Mirugi rũhĩ rwega nĩ gũtũhunjĩria wega. Itekwenda gũte mahinda, kwenda kuona gwĩta Reverend Sir James nĩgetha nake atũtwarithie program ĩyo ĩngĩ mbere itũ. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo? Asante sana, na mimi sijambo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo ameitoa tena this wonderful night ya kuendelea na kazi tuliyoanza ya kuomboleza our sister, and it is also a very good opportunity tunapata ujumbe kama huo maalum. Mirugi, when any close family member or friend dies, kama sasa tumeachwa na Betty, kile kilichomuondoa ndicho kinaingia kwenye mawazo ya kila mtu. Si hiyo hauja, si kwamba ati ulikuwa unahubiri juu out of feelings, it's the truth. Sasa kila mtu anajiangalia, ukisikia kulalala sana. And sometimes the devil is just preaching his sermon. Na through fear, kama vile tumeambiwa tunanaswa tu. Ikakwenda tu akiri mathiete guthimwo uguo. Nginya handũ ha gũthimwo nĩ ngari tene. Tene ukahũrwo mbica inyanya. Anyway, it's an opportunity to hear what God is saying. Kwa sababu hatuondoki. Hatuondoki, hatung'atuki. We shall be here to serve Christ and to enjoy this life. Ambia jirani yako tunaishi. Hatuendi mahali popote. So asanteni sana. Najua brother Gashara alikuwa amefanya kazi kubwa kabla tukuje. He delayed in another meeting. Kazi yetu ni having meetings every day. Na pia niwashukuru sana kwa sababu ya wale waliopatikana jana. Memorial service, was it good? No, was it good? Hawa watu walifanya kazi nzuri. Hiyo kazi Ati Mungu ati. We give God all the glory. The memorial service was powerful. Leo nimefuata pia memorial service na candlelighting ya Prophet Kanyari. It was very powerful. So in short, our sister was powerful woman. Ndio maana kazi yake haina ugumu. Niseme leo ni siku umuthini. Hai. Leo ni Monday. Mkutano wetu wa mwisho hapa itakuwa kesho. Mturuhusu Jumatano tupumzike kama vile tulivyosema, na familia wapumzike ili tuweze kufinalize. Na leo hatutawaweka hata kidogo. Warweno leo pia utapumzika. Hawa watu chairman ameniambia tusitoe contribution ya city, kwa sababu kazi nyingi imefanyika na nyinyi mmefanya. Nikiangalia sura, majority of you are in the list of our treasurer. Na wale hawako kwenye hiyo list, tutawapatia opportunity leo kuingia kwenye hiyo list. But it's good to note a lot of work is done. Appreciate God kwa makofi kwa sababu ni nini nimefanya. Allow me, mahali tumebakisha, nimwalike my coordinator Wadeise mpendwa Ben Githae to take us through wakiwa na chairman. Karibu sana. Thank you very much.